niguthoma rugano rwa mutigaire Nebusta Muhiko Daiga Gatanga Daiga. Tutasoma kwa lugha ya Kikuyu sababu Wakikuyu ndio wengi hapa. Mheshimiwa Jakoya na Wamarwa itabidi zoe ama Maina wasaidie hapo kidogo, sijui takuwaje, lakini mnayaona. Usiaro mutigaire Muini Nebusta Muhiko Daiga Gatanga aciarirwo mwaka-inĩ wa March 18, 1969 kana mwaka wa 1969 Nyeri County, Gikori location, Makango village. Aciarirwo ari mwana wa gatano ni aciari yake mutigaire Anthony Daiga Muhiko na Lydia Wanjiru Daiga. Aciarirwo na mutigaire Banis Wangeci, Esther Wangui, Mary Wangui, David Muhiko, Francis Wajoi, Kabo Daiga, Justice Wakafi, Nashon Degwa na Eutychus Dogo. Arare mama wa ciana ta Edwin Mwaura, Anton Daiga, David Muhiko, Gerard Mwanek, Dennis Githinji na age aingĩ. Arare guka wa ciana nyingĩ. Gĩthomo mutigaire Gatanga Daiga ambĩrĩirie gĩthomo cukuru wa Kaharo Primary mwaka wa 1977. Nĩ athomire kinya kĩrathi kĩa mũgwanja mwaka-inĩ wa 1983. Nĩ athire cukuru wa Chinga Boys High School na akĩrĩkia kĩrathi gĩa kana. Nĩ athire form 5 and form 6 cukuru-inĩ oro ũcio. Kũhikania mutigaire nĩ mendania na mwenda wake mutigaire Joyce Muthoni Gĩcanga na makĩhikania kĩũgĩkũyũ na makĩrathimwo na ciana nĩcio Francis Mwangi, Cynthia Wanjiru, Blessing Nyambura na Banis Wangeci. Nĩ ici ciarawe wa Emily Nyambura Kimani, arĩ guka wa Meos Muhiko, Maxine Muthoni na angĩ aingĩ. Wĩra kũrĩ mwaka wa 1990 nĩ athire Machakos Teachers Training College na agĩtuĩka mwarimũ o kũu Machakos County, o agĩthomithia na wainaga wĩini wake. Mwaka-inĩ wa 1994 nĩ atigire wĩra wa warimũ na agĩtua wĩini nĩguo wĩra wake wa full time. Nĩ ainĩte nyĩmbo nyingĩ ta Mĩrĩ nĩ Mahũa, Ndohe Maĩ, Mwarĩ wa Millionaire, Chuku Chuku, Madam Stone, Muhiko for President, Udiroi na ingĩ nyingĩ. Nĩ mainĩte korabo na Mũigai wa Njoroge nyĩmbo ta Hebia, Nĩ Mũtu, Keki nĩ Cokio Metha-inĩ na ingĩ nyingĩ. Makaina na Maspring rwĩmbo rwa Honeymoon. Nĩ mainĩte na Sami Rogo, Kaburi Joseph, Nason Maina, Jerry Jesh na Jerio Oguo na JJ Bishop JJ Gitahi. Nĩ manyitanĩire na Elijah Mira na Simon Njoro na magĩthondeka gĩkundi gĩetagwo Gospel Nation. Ararĩ baba wa wĩini wa andũ aingĩ. Kanitha mutigaire nĩ abatithio kanitha-inĩ wa Catholic arĩ mũnini. Nĩ acokire agĩthamĩra kanitha-inĩ wa IPCA. Thutha ũcio nĩ atonyire kanitha-inĩ wa Priesthood kwa Bishop JJ Gitahi Harvest, kũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri nginya kũhurũka gwake. Ndori mutigaire nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ pressure na diabetes kuma mwaka wa 2015, kũrĩa akorirwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Thutha ũcio nĩ aiguire wega na agĩthiĩ na mbere na mawĩra make. No kũrĩ mũthenya wa Wednesday thaa 10 cia rũcinĩ pressure nĩ yamũhinyĩrĩirie na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ, kũrĩa onekire arĩ na mild stroke na akĩhurũkio nĩ Mwathani thaa 12 cia rũcinĩ thinacara ya rũcinĩ. Arahurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 54 na nĩ atiga ciana 4 na tũguka 2. Nĩ Ngai waheanire Muhiko na agacoka kũmũgĩra. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thank you. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ wega Mũigai wa Njoroge na tũthomera wega. Twĩna tributes. Na guoko tũtirĩ ũthũ geithio ũguo. Bishop, atongoria aitũ na aini, thengiũ nĩ ũndũ wa gũka kumagaria mũrata witũ kana mũrata wakwa Muhiko wa Wanjiru. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo, tondũ tiga nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheire Muhiko,
nake muhiko akiongerera kiheo giake umundu tutingihana uguo tuhana muthenya wa muthi na andu mena iheo na muthi gutiri mundu ungi makuhiriria no kiheo kiongereirwo umundu nikigucagia andu uria mundu ucio ungi we ni uri umundu Ngai akumbire utuike mundu wikarania na andu aria angi wega mwikora ni mundu wa andu na gutiri mundu ukite muthenya wa muthi moini kumenya mundu wothe okite gucokia ngatho ni undu uria muhiko aramutiritite muhiko na watukire baba witu ithuothe wini-ini tonora aini aingi mena hinya na goka na magathie na tũrĩganagwo yarĩria yaringa ngũyũ kana yakua ũguo noguo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũtugo wa gĩkũyũ gũkumia kĩimba gũkĩra mũndũ e muoyo nĩkĩ tanagĩra na nĩkĩo mũkĩte mwĩkwangĩra bangire mũcemanio ta ũyũ handũ haha amwĩre mũke inyuĩ mũngenjia kũria anjĩkĩire atĩa arĩoka gũcera gwakwa arĩoka harambĩ ndĩ na mũrwaru ona me haha na thimũ ciao matingĩcirehe haha maciĩkĩre bundles mũhĩko e muoyo mũkorwo magĩetha kũganwo no kĩimba gĩake nĩ gĩtanĩte tondũ e muoyo arĩ na ũmũndũ ũguo nĩguo ingĩkwĩra gĩa na ũmũndũ ani othe me haha ũguo maroka makuga mũhĩko anjĩkire anyonirie andwarire ona nĩ no ngwĩre kĩratũ gĩakwa kĩa mbere gwĩkĩra kĩa bata Nairobi ndaheirwo nĩ mũhĩko gũtuĩka nake gĩthũrai nyũmba yake akomborete handũ kũu nĩkuo ndarĩaga na ngahũna na ndikumwo nĩ kũhũna na nĩngara kwa andũ aitũ na kwa mũhĩko ndiakũmirwo ararĩ mũndũ mwega aheire kĩratũ kĩarĩ na nginya na kĩrĩa na ndira nene ũguo gĩtiathiraga na gũtirĩ kũmũritũhĩra kĩamũritũhĩire tondũ akorwo nja kũgĩa na indo no nĩ kĩangenagia mũno tondũ ndionete kĩega gũkĩra kĩu kũrĩa njikaraga mwĩhoko kana kũrĩa ndagũrire mwĩhoko kwa mbere ndathũkũma mbia ciakwa cia mbere na kĩgũtha nĩ mũhĩko wanjĩrire mbeca itigagwo bengi na itigagwo nyũmba mũndũ agũraga tĩri buroti yakwa ya mbere 80,000 nĩ mũhĩko wakuire mbia icio na karatathi akuĩte aciyũragie taũni na nĩ gũcirĩithia itigacamũke ndona akarenda kũndunya katabangĩte na mĩkora akĩrora nginya wabici-inĩ ya mĩgũnda akĩngũrĩra buroti ya mbere mwĩhoko na akĩndwara kũ twĩna gambuti kũu twathire na Bishop JJ akiuga ndangĩhaka kũu nĩ kũndũ kũraihu mũno no nĩ amenyagwo yarauga tondũ agĩakĩte rĩu runda rĩu runda ĩhaha mwana hetagwo atĩ haha kĩrĩa nebũrĩ hau thutha ndĩhetaga runda ya andũ arĩa matarĩ na hinya take mũhĩko na watũtwarire na kũu kĩanda na Tony Erika atwarire agĩtwara Njoro mũhĩko agĩtwara mũndũ wĩtagwo mũkũrinĩ warĩ mũtungu tangĩraga etagwo atĩa mũrũgamia akĩgũra buroti kũu mũhĩko agĩtwara mũnene ũcio wa Njũng'wa harĩa nĩ mũhĩko atũtwarire mwĩhoko kana tiguo akũhĩtaga ithuothe Jane Muthoni atũrwo nĩ mwĩhoko tũkagũre buroti hena mũndũ ũngĩ atũrĩ kũu wathire Rũraya aini nĩ amahũrĩirie mũno makagũre tĩri wao na mũhĩko anjĩraga mũndũ nĩ mũciĩ mũndũ na nĩkĩo tũtarĩ na harambĩ ya gwakĩra ciana cia mũhĩko tondũ mũhĩko nĩ arĩ na kiugo gĩtagwo mũndũ nĩ mũciĩ ararĩ mũrata mwega wa hakuhĩ na kuma rĩrĩa mũhĩko ahitire mũhĩko nĩ mũndũ wa mbere gũkora mbirũ ĩ metha igũrũ agatũtunya mbirũ arĩhe ararĩ mũndũ mwega na mũtugi ararĩ mũheani ndararĩ kĩndũ gĩake kĩrarĩ kĩanyu na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũtue mũhĩko witũ ithuothe tondũ ciĩko ciake nĩ ciramũtuĩte witũ ararĩ mũndũ wa bata Dithemba ĩrĩa ĩngĩ mũico-inĩ tũkĩrĩa nake Mombatha wiki igĩrĩ o tũkũinũka tũgacenjia flight akandĩra tũikarange ti gũthũkũma twathũkũmaga ndakenaga twĩna mũhĩko tondũ ndũngĩmboeka ngeri wakwa haha nyina cikondora ingĩra smart mũno tikũmenya nĩ egũka tũtiĩrĩgaine ũkwĩra ũgeithia andũ mũgũnda no waramire yes ndĩrarĩga thabarĩ ũkĩgatha magũhangĩra ciara wĩna mwena ũrĩa nani mwena ũyũ tũkarehe indo ciothe hamwe njerithendio na gũka gũthika mũhĩko no tũtũrĩa nawe nake Mombatha wiki ng'ima na nuthu tũkĩenda mũrata witũ akene gwitũ tũtirĩ tweka kaũndũ mũhĩko atarĩ ho ciana ciake cingĩtaga baba na rĩa mũthia mũhĩko wa Wanjirũ arandwara thubukia ngathike mũthuri wa tũhikĩtie twĩna mami na gũtirĩ mũini ũngĩ wandwarire tiga mũhĩko ndingĩanĩrĩire tondũ nakuo to kũndũ kwarĩ na gĩtĩĩo
Mwiko akiri murata wakwa wa hakuhi, murata wa family yakwa, na nitumwendete muno, na tukuga ciana ciake itikorwo ni hinya. Mwangi, Shiro na Nyambura mamu wanyu haria njeriru kama nguhe ciana ora ndakuheithia tari ona umwe. Mwiko Amin Mwangi na Shiro na Nyambura ora na mamu wanyu na nini baba wanyu na KJJ niwe guka wanyu. Undu ungikaga gwa ciari mugathie kwa guka guo twamwira undu mukaiguaga tondu nithuĩ tũrathikagĩrĩria baba wanyu na ndanatiga amuonia andũ angĩ, amuonia andũ acio ndamwĩra maũndũ mangĩkarema piũ mũgakora nama nĩagetha kũrĩa mũkorogerwo tondũ no mũkĩrogirwo mwatũrema ithuĩ na JJ kana tiguo. So ngwenda mũtuĩke ciana njega na mwĩna aciari a gũthikĩrĩria. Mwĩko ahurũke thayũ, akome wega, Ngai amũhe thayũ, na inyuĩ aini arĩa mũciarĩtwo nĩ mũhĩko mũciare mũhĩko wĩini-inĩ, rĩtwa rĩake rĩtikanore. Torĩa aini a ndaci merutanĩirie mũno gũciara ndemethio ona mũhĩko nĩ aciarwo. Kambũri wathiĩ studio gamba o ũguo mũhĩko aragambaga ĩkĩra kaũndũ kahana ka mũhĩko nĩgetha ndakanae kũriganĩra wĩini-inĩ ũyũ witũ. Na ndathiĩ studio ndekaga o ũguo tondũ mũndũ atigagwo gũkũ thĩ atigagwo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ tu, atigagwo arĩhie thirĩ wa ũrĩa wathiĩ na arĩhe thirĩ wa ũrĩa wathiĩ. Tũkũrĩha thirĩ wa mũhĩko na tũrĩhie arĩa marĩ na thirĩ wake wa gũtũũria rĩtwa rĩake. Ngai amũrathime mũno, asanteni. Thank you. Tũhũrĩre Muigai wa Njoroge rũhĩ wega. Ndona ngari gĩciũkaga iteng'ereirwo cioka na andũ hanjĩte moria acoke mũtigũthikĩrĩria ũcio mũgũthikĩrĩria ngari na arĩa moka nacio rĩtikagambe tũkĩrore ngari-inĩ twambe itũrore tũka mbere. Thank you. Ngwendeka na gĩtĩo kĩnene aini othe tũrũgame na igũrũ harĩa tũrĩ nĩgetha ndĩmũtĩithie. Andũ a gwĩka wate gũkũ mũkũrũ-inĩ, andũ a mũkũrũ-inĩ mũrĩega tangeithia na guoko ndwĩrĩ. Bwana asifiwe. Good. Aigua mũrĩ andũ na mũrĩ ahonoku. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ makĩario. Mũhĩko nĩ mũrata witũ mũno na niĩ makora kĩwanja-inĩ kĩa wĩini na tũine ta tũtakaina rĩngĩ na atongoria aitũ na ithuĩ Ngai akĩmũrathime nĩ tondũ wa gũgĩũka gũtũtanĩra na ithuĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa maũndũ maya. Ngai amũrathime mũno. Ndarora irĩma-inĩ ngaikia maitho werũ-inĩ ndona mũtambũrũko ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa muoyo. Thank you so much. Na mweri 26 tugakorwo harĩa Kasarani kanitha-inĩ wĩtagwo wa Synagogue of Hope tũgĩ celebrate ũini wa mĩaka mĩingĩ wa Heze Ndung'u. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega.